Bishop Dr. JJ. Thank you. My senior, my Lord Bishop Pius Muiru, my Lord Bishop Kamau, Ngai amũrathime mũno vaika witũ na tungatĩri arĩa twĩ nao Apostle Wainaina, Mwathani amũrathime. Kono njũrio kaũndũ karĩa ingĩenda gwĩka no hũthĩre ndagĩka ta inya, na tondũ Reverend kũgũrũ gwake ti kwega no nyende na kono une irutu tondũ he kawĩra ngũhetwo ga gũtonya hau, tondũ kwarathwo nĩ wega kũ activate the prophecy. Vaika auga andũ arĩa me haha nĩ aiganu gũteithia kĩoneki kĩa Wanjikũ, koguo arũngie haha nĩ ngwenda ushers aitũ mahe fomu iria tuma tũihũrie, tondũ hatirĩ bata wa icoke na ngwĩciria no hote gũkorwo nĩ nyingĩ wĩnacio nyingĩ. Rĩu ngwenda mũke haha ushers nacio, na no hoe members acio angĩ maikare thĩ, ona tungatĩri kona maikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Vaika ikara thĩ tu ndagĩka ĩmwe, nĩ mũgũcoka tũhinganie. Mũreke ndute kawĩra gaka kanini tu tũgũtigwo haha na Dr. Wanjiko. Hey, mabishop macio handũ mangiuna iru, thank you very much. Thank you nĩ gũtungatĩra mũtungati ũcio. Njetereire nyitĩra haha mwarĩ wa baba njuge o kiugo kĩmwe. Andũ aitũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũrĩ thĩna, tondũ ithuĩ nĩ kũnina tũninaga kĩrĩa Ngai atũhe rĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ iraka kĩrĩa Ngai amahe. Mũndũ ũgwĩtwo Rudisha rĩrĩa ateng'erire ihenya rĩa 800 meters agĩcinda, akinya kwao gwathĩnjirwo ndume ĩmwe ĩmwe 57 na makĩ invite vice president arĩ we guest of honor. Andũ aitũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin rĩrĩa macinda mahenya na kũrĩa mathiaga Athene na kũrĩa mathiaga Olympic na mahenya marĩa mangĩ, matũngagwo nĩ maminista mothe ma rũrĩrĩ rũu airport. No ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ andũ aitũ matũngagio cang'aa, manyitagwo ageni na njohi cia ibango, tũkĩmenyaga irugagĩrwo kwa ng'ani na nĩ ng'ani ohagĩraga, na handũ ha tũcigiria ciendĩ itũra rũciaro rwitũ rwa rũciũ rũkorwo ho, tũrekaga maũndũ mau mekĩke tũkĩonaga. Ndungata ta ĩno ya Ngai na ngĩaria nĩ ngũnyiha mũno, tondũ you may not know Wanjikũ agĩtonga na my boss. She is my immediate boss, koguo no ndĩrakĩigua guoya hanini ndigakĩrĩkia haha ndũngane na memo. Nĩ ngũcunga ciugo mũno mũno ũrĩa nguga. Twena wa mũratha tũrutaga wĩra rungu rwake, nĩwe ũtwandĩkĩte kwa Inoro ihinda rĩa mĩaka 4. She has been my boss, na njugo na gũka haha rĩngĩ niĩ ndoka haha thutha wa mĩaka 5. Haha hena significance ya mũthemba, tondũ ndahunjĩria haha mĩaka 5 rwerũ-inĩ ũyũ rũriĩ rũrũ mĩaka 5, Ngai akĩnduta haha kĩheke ya Kahawa West na kanitha mũnene mũno, na ndacoka haha nĩ ũndũ wa my boss Dr. Wanjikũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ thĩna wa kwaga gwaka iheo citũ na kwaga kugĩra njamba citũ ngemi, na nĩkĩo cioneki citũ irakua, because we are not ready to support some of our own arĩa maheteithio nĩ Ngai gwĩka ũndũ ũyũ. Andũ aitũ tũrĩ atongu biũ rũrĩrĩ rwitũ, and we can do much na ciana ta ici, tondũ itiaciarirwo ũũ nĩ kwenda. Aciari ao arĩa matarĩ na ũhoti wa mũhuko makaga kũrĩra nĩ ũndũ wa ciana icio, tondũ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Rĩrĩa ũmũthĩ nyuma thiĩ ũthoni yuma Mũrang'a, no ndauga ndigũthiĩ because I have to come to support my boss na kwaria ciugo ici, na nocio ngwenda nginya my boss aigue na nginya Dr. Wambui aigue atĩ service to humanity is service to God, na gũtirĩ kĩndũ ũgakua thĩ ĩno wambatie igũrũ, ciothe igatigwo gũkũ thĩ. Na ithuothe twĩ haha tũhana ta twĩ group ya WhatsApp ĩtagwo Life. O mũthenya ũkona ng'ania left, Kĩrũbĩ left, Kenyatta left, Wamarwa left, Moi left, o mũndũ wothe mũthenya wake rũcinĩ ũka left kĩ ngurubu. Rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũtana left ngurubu rĩ, nĩkĩ ũrekĩte gũkũ thĩ? Tondũ we ndũkĩrĩ ngũkũ. Ngũkũ ndĩgatuĩka ndagĩtarĩ, ona wona ikĩrerwo na ikĩgũragĩrwo irio atĩ cikima na layers, ndĩrarerwo ĩgatuĩka mwarimũ tĩ ngũkũ ĩno nĩgathĩnjaga andũ, ngũkũ ĩno nĩgatwara ndege. Ngũkũ ĩyo ĩreragwo ũguo o ĩkarĩo tu, ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tigaga gũikaraga ta ngũkũ. Ti ũndũ ũndũ ũngĩ wĩ ũngĩka tiga kũhika na gũciara na gũkua na kwandĩkĩrwo rũgano rwa benji ĩmwe. Nĩ nginya ũngĩtĩkĩra kĩoneki gĩaku gĩkĩra kĩrĩ hau na kĩrĩ maũndũ marĩa ũngĩka, tondũ ithuothe tũtingĩgĩa na foundation, ithuothe tũtingĩtuĩka ahunjia kana aini, nĩ atĩ no ũsapoti arĩa metĩtwo nĩ Ngai na makahotithio. Rũkũ rwĩ riko gũtimakanagĩrwo gwĩkĩrĩtwo nũ, no nĩ rwakagĩrĩria mwaki. Ndamũthaitha andũ aitũ, nĩ tũnyitĩrĩrai mũtumia ũyũ na twĩrute kũnyitanagĩrĩra, tondũ service to God, service to humanity, service to God. Mĩaka ya kwĩra njikarĩte gũkũ thĩ ĩno na kwa Mwathani nĩ andũ ũmũthĩ niĩ ndingĩrira. I have served people over 10 million, 8 million people, nĩ ndĩmahunjĩirie. Many souls have come to God. Nĩ nginyĩrĩte ngoro nyingĩ kũgerera TV na media, both print and electronic. Nĩ nyumagarĩte thĩ ĩno ngĩkinyĩra andũ. Ingĩgũthaitha mũno Wanjikũ, kana ũgũkorwo media-inĩ kana ũtarĩ media-inĩ, kana ũgũkorwo cukuru kana ũtarĩ cukuru, ũndũ ũyũ ndũkanaũtige. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkaririkanwo gũkĩra marĩa mangĩ mothe waneka. Nake Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ no arĩkũheaga andũ, no arĩkũheaga andũ, na ndũgakue ngoro. Nĩ ũgũcemania na challenges nyingĩ, accusation, ndeto cia maheni, nĩ ũkwandĩkwo Facebook, nĩ ũkwandĩkwo kũ, but I'm telling you, don't pull back, don't pull off. Ĩtĩkĩra tu kũpacu haha. Ciana ici igĩrĩ tu no itũme Ngai agakũhe muoyo, o ici tu igĩrĩ no itũme Ngai agakũririkana, na tondũ Ngai nĩ arĩ tha no arĩgũteithagia. Ririkanaga kiugo gĩkĩ atĩ gũcabu andũ nĩkuo gũcabu Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ akarũgama hanyu ũmũrugĩre cai, ndarĩ hĩndĩ Ngai akarũgama bara ũmũhe lifti, Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka gwaku ũmwarĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtungatĩra ũmwe wa arĩa mombĩtwo nĩ Ngai, nĩrĩo watungata Ngai. Ririkanai kiugo kĩu, service to Ngai. Ndakarema ndathi gwaku onarĩ, na Ngai ndakaingĩra ngari yaku. Wahe mũndũ lifti, wahe Ngai. Wateithia mwana ta ũyũ, wateithia Ngai. Hatirĩ handũ hangĩ mũkonanĩra na Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai, na Ngai ahana ũũ. Otherwise the godliness in us should make us start now. Na nĩkĩo ngwenda ushers arĩa me haha mwĩtĩkĩre kwambĩrĩria metha-inĩ ĩyo ĩna atungati na ageni othe. Mũthiĩ harĩa he mwarimũ wakwa Dr. Kibicho, ũcio nĩ mwarimũ wakwa. Nĩ ndĩrona my classmate haha, Mũmbu wa Kenya Power. Nĩ ndĩrona mũirĩtu ũngĩ, a friend of mine wĩtagwo wa Kamande, another visionary, another talent, another calling. Na ndamũthaitha ũtĩkĩre kuoya fomu ĩyo, andĩka rĩtwa rĩaku. Akorwo wĩna kambuni, andĩka rĩtwa rĩa kambuni hau thĩ. Hena maũndũ maita merĩ, ma etĩkĩri na maregani. Nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, no wende kũnyitanĩra na foundation ĩno, ũgatigĩrwo handũ ha gwĩtĩkĩra ona kana kũrega, nĩ matua maku. Na ũririkane he ciugo ciaririo hĩndĩ mwana Mwathani atĩ ndarĩ mũrwaru na nduokire kũnyona, ndarĩ mũgendi ndwaheire ha gũkoma, ndarĩ njĩra-inĩ ndwaheire kĩraro, ndarĩ njaga ndwaheire nguo. Koguo ũkĩandĩka no, ona nĩ kaba uge ĩĩ no nĩ mĩeri 3, kana ĩĩ no no ũmũthĩ tu. Uga ĩĩ no no ũmũthĩ tu, ndigasupport rĩngĩ, kana ĩĩ for 3 months, kana ĩĩ mĩeri 5, no ndũkandĩke kiugo kĩu no. Ngai nĩ onaga. Niĩ nĩ ngwenda aca citũ, tondũ nĩ ndĩrona marĩa aingĩ very smart ladies, ko twagayana nĩgetha tũteng'ateng'ere. Njokerie sawa. Ndĩrenda fomu icio ikorwo igĩthiũrũrũka ũguo na ikinye na hau ũguo, oro nani ndeherwo nĩgetha nyandĩke nĩ maita maigana ngũkorwo ndĩ sponsor wa my boss. Thank you. Igũrũ rĩa metha iria tuma nacio nĩ kũrĩ na bahasha. Ndarikani ũguo nĩ Dr. Mbui haha, na nĩ wega kuoya bahasha ĩyo. Mahinda marĩa ngoretwo ndĩ mũtungatĩri, nĩ nyonete andũ me mũtugo mũũru, moyaga nginya bahasha cia kanitha, na kanitha witũ wĩ West, ũgacoka ũgakora bahasha ĩyo gĩkomba na nĩ ya taithi, ũkarigwo yagũire gĩkomba atĩa. No mũndũ mwaganu waumire nayo kanitha akenie mũtungati, agĩcoka agĩthiĩ akĩmĩte na kũu. Ona mohiki-inĩ nĩ nyonete andũ maroya bahasha ya ũhiki, akainũka nayo na agathiĩ akandĩkĩra tata we marũa nayo, na kũrĩa mũrĩre ũrĩa arĩa hiki-inĩ arĩa nginya atindĩkage ngima na mwako ĩtonye rumu cia toro. Nginya ngima ĩingĩre rumu, bedroom, na acoka inũka na bahasha ĩyo. Ona irio iria arĩa cia 200 ndanacokia. Andũ aitũ, nĩ ngũmũhoya tũthi tũtigĩte kĩũndũ kĩu na gĩa kwĩyenda na kuga tondũ ũndũ ũyũ ti wakwa ti mwega. Ũndũ wothe ũtarĩ waku ti mwega. Nyita bahasha ĩyo, andĩka rĩtwa rĩaku getha tũkũhoyagĩre. Okay, thank you. Nyita bahasha ĩyo, tondũ nĩ mwaigua wabici Reverend Kamau auga ndĩrĩ nginya gĩtĩ, na mwanĩki wa mwatũ Gĩkũyũ kiugaga nĩwe wambaga kwĩyanĩka. Koguo tũtingĩoparĩ tũtarĩ wabici, tũtarĩ gĩtĩ, tũtarĩ deski, founder otarĩ nginya roka araiga maratathi make ma kũmenya zoni ĩno nĩyo ĩna andũ marenda ũũ. If mũhothi wa haha tu no ũtũteithie gũkĩamba gũgĩceti wabici, twambe tũkĩanĩke Wanjikũ ĩ, nĩgetha acoke na kĩanĩke mwatũ, to mwanĩki wa mwatũ ambaga kwĩyane, tondũ nĩwe ũhaicaga mũtĩ igũrũ, akamba akarora njũkĩ iriumaga nako, nĩwe ũthiaga mũtĩ-inĩ mbere ya mwatũ. Rekei twambe tũgĩcurie ndagĩtarĩ Wanjikũ igũrũ ĩ, aroragĩre kũu igũrũ kũiga mwatũ atĩa. Bahasha ĩyo ĩ metha igũrũ, oya. Na Dr. Professor Kibisho, ũndorere hau mwena ũcio rũgongo kana andũ nĩ maroya bahasha icio, nĩgetha ũihũrie wega na uge ngiri ici 10 nĩ ithi igũre desk, nĩ ithi irĩhe wabici, namo maũndũ macio mangĩ tũrandĩka maratathi-inĩ maya mau nĩ tũkũ follow up. Tiga contact ciaku hau. Ũngĩona thimũ thutha ũcio ũrerwo ĩretwo kuma Wanjikũ Gĩtonga Foundation, ũmenye tũrendwo tũgateithie. Na ndakwĩra, service to humanity is service to God. Ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ ũyũ nĩguo ũkaririkanwo. Ũngĩthiĩ Mũrang'a, andũ arĩa tũrĩ Mũrang'a haha, kwĩ mahiga maingĩ mũno mandĩkĩtwo, "This foundation was laid by Honorable JJ Kamotho." Na hingũra makanitha na macukuru. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, kĩu nĩ kĩaririkanagĩrwo. Niĩ no kũndũ kwĩrĩ tu kana gũtatũ rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo ihiga-inĩ, handũ ndahingũrire TV na hangĩ nyũmba. Ũngĩtuĩria marĩtwa makwa nĩ maita matatũ. Kũrĩ angĩ haha rĩtwa rĩao rĩgakorwo o mũtharaba-inĩ tu, ũrĩa ũgekĩrwo mbĩrĩra yake, tira handũ hangĩ akandĩkwo o tiga mũtharaba tu ũcio, atĩ hurũka ũhoro Regina wa Njeri wa Kĩgo, o ũguo tu, na handĩkwo sunrise na sunset. Ndũrĩ ihiga ũkandĩkwo. Na reke ngwĩre, kĩrĩa kĩnene mũno ti kwandĩkwo mahiga-inĩ mau, nĩ kwandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ, kwandĩkwo ngoro-inĩ cia ciana ici, kwandĩkwo ngoro-inĩ cia ciana cia ndigwo, kwandĩkwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa mena mathĩna. Kũhutia andũ ngoro nĩkuo kwa bata gũkĩra kwandĩkwo mahiga-inĩ marĩa mangĩmomoka rũciũ. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ, tondũ ndũĩ kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩgatuĩka engraved on any stone. Thaa ici reke rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ngoro-inĩ ya mũndũ, ihiga-inĩ rĩ ngoro ya mũndũ. Nĩ ũkarĩrĩrwo no ririkano ta Dorokasi na arĩa angĩ manaririkanwo ta Hezekaya, makongererwo matukũ mũthenya wa gũkua ĩ mũkinyu. Ĩtĩkĩra kuoya mbahaca ĩyo, ndagũthaitha. Na warĩkia kuoya mbahaca ĩyo, tũgũka haha. But meanwhile, Dr. Betty Kariuki, ĩtĩkĩra gũka tongorie haha bati ĩno ya iheo, ũke nĩgetha ũrehe kĩheo gĩaku andũ acio angĩ makĩharĩria. Nĩ njũĩ kũringana na Bishop Pius Muirũ, atwĩraga kũrĩ andũ mahutagio kahora, kũrĩ mahutagio narua na angĩ kahora. Reke aya kahora tũmahe time, tondũ angĩkahutio nĩ Ngai akũrutio kĩara gĩa kũgũrũ ambatanio nake ngoro ĩgĩkororoa nĩ aikara. Na he nguo ihũragwo narua na harĩ ciambaga kũrindwo. Ke tũrinde iria cikuororoa kahora, iria irabatara kũyuyua, nacio icio ingĩ ciũke. Ah, nĩ ndeke asha acio andũ othe mena fomu na nĩmohe Bishop Mũiro yake. I know this man is a giver. He is my senior. He has taught us giving. Niwe watũmire menye the secret of giving, and today I am a giver just because of his teachings. Koguo nani muhe bahasha, fomu ĩyo muhe wa mũratha. Nĩ mũtumia mũtungatĩri na ndagĩkorwo atabundithĩtio kũheana nĩ mũthuri ũcio. Rĩu tũthiĩ ũguo na andũ arĩa angĩ megũkora Royal Media, arĩa tũrutaga wĩra nao, ona karwĩmbo waihũra arĩa maigua nĩ maheo indo ici tũ support one of our own, Kufika one of our own, one of our colleagues, na tũgakenaga rĩrĩa ũmwe witũ athonga mbere hanini, tondũ athonga tũtigĩra nĩ space tũgucagucie. Dr. Betty, you have to say a word. Kufika hapa, Kufika hapa mkono ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Hello, hello. Umenibeba. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kenya bate. Mwathani ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Nĩ tũkoragwo tũgĩcemania mĩtambo-inĩ ya Inoro, na ndĩ haha igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ. Mũirĩtu ũyũ tũtimenyanĩire Inoro. Ah, no nyende tu kwaria ndagĩka ĩmwe igũrũ rĩa harĩa twarutanire na Cikũ. Gwitũ nĩ gĩkuĩtwo mũno, na rĩrĩa ũrona handũ hakuĩtwo, nĩ ndonete tarĩ niĩ ngũkua, na ngĩta Cikũ ngĩmwĩra he ũndũ ndĩrona. Rĩrĩa tũikarĩte na mũthee wakwa, nĩ njikaga ngenda kũmenya kana nĩ aracirie, tondũ nĩ ndoraga airĩtu arĩa makuĩte mũciĩ. Gwĩkuĩtwo andũ atano, na ũrĩa gũkuĩtwo kũroneka ta mũthee arĩete mbia cia rũracio rũtarĩ rwa racio. Ngĩũria kairĩtu, ngwanjia atĩa mũthee kana akũndigĩra kĩrumi? So I was like, ngwanjia ha? Akĩnjĩra, thiĩ wethe tata wanyu e hakuhĩ ũmwĩre. Na noguo ndekire na na Ciko nĩ ndamwĩrire nĩ ũkandwara, na akĩnjĩra nĩ ngagũtwara. Na rĩrĩa ndathire kũria baba rĩngĩ, hingo my sister nĩ arwara na nĩ anyitia nda, na anyitia nda ya mũkiha, na nĩwe ararĩcĩirio wa kana. Ngĩona rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩrorete mũciĩ. Ngĩthiĩ ngĩra baba, na tata agĩgĩũka uga ndaracĩtie. Koguo rĩrĩa ũgĩkũyũ ũthiagwo rũracio, ngwĩciria no nginya ũracĩrie mamu wanyu kana ũkaria mati kũracia. Maraikarire kuma rĩrĩa Cikũ twarĩ nake, kwarĩ mweri wa 10, mweri wa 3, tarĩki 21 mathĩ akĩhurũka, tarĩki 22 mũthĩ akĩhurũka. Koguo nĩ nyonete kairĩtu gaka gakĩndeithia, na rĩrĩa ndĩrarorire mũciĩ andũ atano magĩikũ, nĩ ndĩracokeria Ngai. Tondũ nĩ tũrahonokirie marĩa mararĩ ho. Hingo ĩyo nĩ twaragia na kairĩtu ũhoro wa foundation, korwo nĩ agũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga gũtwara itĩ, na ngĩmwĩra cikũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kĩonereria gĩaku na ũrĩa Ngai abangĩte wa nĩ maũndũ manene ngĩte. Nĩ ndirikanaga nĩ anjĩrire na Beti nĩ ndaheo nĩ gweta Ngai ũrĩa ũkaga. In short, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda tũ support Wanjikũ na njĩra nene. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩ haha na kĩndũ kĩnini tu, na mbia ici njaine iregire kũiganĩra bahasha. Rĩu bahasha ĩno nĩ nini. Ndoka na 150,000 gũcapoti Wanjikũ wa Gĩtonga, koguo tũhote kũgũra. Ndaigua gũtirĩ mũgeka, ndaigua tũtirĩ na mũgeka, gũtirĩ na gĩtĩ, ndaigua gũtirĩ na metha. Nĩ ndĩ obici Nairobi harĩa ngoragwo haha Moi Avenue, na itarĩ na kĩndũ gĩtagwo metha. Nake Wanjikũ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩũka obici yake makĩenda ũteithio, nĩ wega twethe metha ĩyo, tondũ nĩ tuona nĩ twaheo mũhũri na twaheo nyamũ ya kũhũra akũigĩrĩra ha. Koguo nĩ ndĩrenda andũ magũkorwo na ngoro ta yakwa nĩguo tũkorwo tũkĩtwara mũirĩtu ũyũ kũndũ kũraihu. Ti tondũ ndĩna mbeca nyingĩ, no kĩrĩa wĩnakĩo, nokorwo nĩ ciringi 100, nĩ ikũhota kũgũra kũndũ kũraingĩrwo. Nĩ wĩkaga atĩa, Wambui? Nĩ kũgĩaga gĩko na kũkĩgĩa nginya rũkũngĩ. To nginya twende andũ arĩa me haha tũnyitanĩire na arĩa othe twaigua twagwetwo. Eke twambĩrĩrie mũthingi ũyũ, tondũ nĩ foundation twambia, na nĩ njũĩ nĩ ĩgũthiĩ kũraihu. Koguo cash tene nĩ ciaga kũiganĩra na nguona atĩ ciahota kũgũa, koguo ingĩ ndakua na nyamũ ciĩtagwo mobile. Koguo icio ingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheo namba na hau JJ nĩ ũgũtũteithia arĩa mena mbia cia kĩrĩa ũrĩa tũgũcikia. Koguo 100,000 nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra namba ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩo. God bless you, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Ah, thank you, Dr. Betty. Namba itũ ya Mpesa, Dr. Betty, oya fomu yaku. Thank you. Thank you very much. Ngai arokũrathima. Oyai moko ũguo muge ndagĩtarĩ arorathimwo. Asante. Namba itũ ya Mpesa kana ya foundation nĩ 0759 988 868, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, 0759 988 868. Ta nyitai hau wega, 0759 988 868. Ĩyo nĩ Mpesa, na ngũcokerera o rĩngĩ tondũ wa andũ arĩa manyitaga kahora kahora, nĩ 0759 988 868. Ĩyo nĩ namba ya Mpesa. Ingĩra hau ha Mpesa, send money, ĩkĩra namba ĩyo, mimida 2,000, 5, 6, 10, ona 200, kũringana na ũrĩa Ngai akũhotithĩtie. Njetereire rĩu wĩtĩkĩre kũrũgama na bahasha yaku. We wĩna bahasha yaku. Ĩtĩkĩra rĩu kũrehe bahasha haha. Nĩho tũrĩ harĩa ndungata ya Ngai yahoerwo ĩrĩ ũkoho ũtabu maguta macio. Rehe bahasha yaku ũmĩikie haha, na nĩ wega kwandĩka rĩtwa rĩaku na namba cia thimũ igũrũ, mone ahũragĩrwo agacokerio ngatho. Ĩtĩkĩra gũikia hau, na nĩ wega kwandĩka rĩtwa rĩaku igũrũ na namba yaku ya thimũ, nĩgetha foundation ĩkaririkanaga. Ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, Haya, wa Kamande e haha. Umenibeba. Diana Kamande akoragwo e mwena-inĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia arĩa mahũragwo nĩ athuri, na atetagĩra gender violence, na nĩ arahingũrĩirwo mĩrango mĩingĩ mũno nĩ Ngai nginya rũraya. Twambĩrĩirie nake kĩbindi-inĩ kwa Inoro. Twĩna ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, one of our own, my colleague, one of our own, arĩa twandĩkĩtwo nĩ Wanjikũ as immediate boss. Mũturu wa Mũirũ, ndungata ya Ngai, Ngai akũrathime mũno. Dr. Kihara Kafiro, God bless you so much. Nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra your friend Dr. Wanjiko, thank you. Professor Kibicho, inyuothe hatirĩ mũndũ ũgũtiga ikaire thĩ ũkatu tondũ ũguo areka Ngai nĩ onaga na no egũkũrathima. Dr. Batha Gaitho mami witũ, my friend. Ahaha. Mama Kanisa, asante sana. Wamuratha, God bless you. One of our own Inoro FM. Onake twĩ under leadership ya Wanjikũ. Ũguo ti kũgeria arageria gũtongoria. She has been there before. Thank you very much. Ngengio wa Muratha ona we nĩ kũrehe iruta rĩaku. Niĩ nĩ ndĩrigia kũruta nĩgetha ndute mũtekũmenya ndaruta kĩ. Ah, karwĩmbo aruta na Mpesa. Jeff Waihura, thank you. Thank you very much. Thank you. Spika wa bunge ya Nyeri Bwana Kagucia onake nĩ ndamuona hata yeye amekaribia na hapa. Thank you very much. Asante sana. Tokera namba ya Mpesa ni 075. DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo kidogo. 0759 988 868. 0759 988 868. Njuge na gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja ithano kenda kenda inyanya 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 ithathatũ inyanya. Gorgeous College of Beauty onao megũkũ, Ngai amũrathime. Director wawe haha wa Gorgeous College of Beauty, thank you very much. Tekerai kumĩra, ndirenda kuona ũikaire thĩ, ĩka wega tu ona wĩ mũnini, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũmũthĩ tũtigĩre nĩ twa set up wabici ĩyo na nĩ yagĩa mũgeka. Fidelis, one of our own, onake from Inoro FM arĩa tũrutaga wĩra na Wanjikũ under her leadership. Thank you, Fidelis, thank you very much. Thank you very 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 much. Na twĩna keki, ndũgathiĩ. Ndagĩtarĩ Inyathio, Dr. Inyathio onake haha. Shikilia volume kidogo tu iende tu chini ya maji tu, msinyamaze. Ndagĩtarĩ Inyathio Kibe e haha, ũrĩa tũthomithagia TV-inĩ na radio-inĩ. I think Helen Wagio e haha. Ng'ang'a wa Njoroge, thank you very much, asante sana. Tuthiĩ na mbere. Watoro wa matha egũkũ, mũini witũ. Wonderful, wonderful people, ndakena mũno nĩ ũguo mũraumĩra. Umĩrai na mbeca cianyu. Arĩa marenda namba ya Mpesa, njokere o rĩngĩ, nĩ 0759 988 868, 0759 988 868. Tuthiĩ na mbere kũheana indo icio. Kũheana nĩ mbegũ, kũheana nĩ kũrĩ macokio. When you give, you receive. That's what we are taught and that is what we teach and that is what we believe. Na tũkauga ũhoro ũcio nĩ tũrorete tũkona ĩ nĩguo mũndũ wothe ũheanaga nake nĩaheagwo. You open your own doors by giving. Koguo tiga gũtigwo na bahasha metha-inĩ, cokia bahasha, cokia bahasha, Ngai nĩ ũkũrathima. Ũyũ nake etagwo Wapa Spika Kagucia, spika wa bunge ya Nyĩrĩ, ũkogeithia andũ aya na kiugo kĩmwe tu. Wapa, thank you mũno mũno. Warea mũkũrinũ, God bless you. Mashabiki mainoro me haha na may God bless you all. Rekei DJ ishikirie kidogo. Speaker, honorable speaker wa bunge itũ ya Nyĩrĩ, atũgeithie. Asante sana, thengi muno. Ritwa rĩakwa nĩ Kagucia kuma Nyĩrĩ na tuoka gũ support Dr. Wanjiku Gitonga ya na ndakiuga tondu nake nĩ aingĩra rigi ya mandagĩtarĩ, ona ithuĩ tũmũrehere maragĩtarĩ marĩa twĩ namo. Ndagĩũka na Dr. Susan Kagucia, nĩ amwaragĩria mũno maũndũ ma corona. Pastor JJ, we ũkoragwo ũkĩruta wĩra rungu rwa Wanjikũ wa Gĩtonga na nĩ ũrĩ mũcara mwena wa Mũratha. Niĩ ndutaga wĩra rungu rwake no ndirĩ mũcara. Nĩ niĩ mũiguaga wakiri ũrĩa ũkaga Inoro kĩroko agakĩaria maũndũ ma ũwakiri, no ndirĩhagwo ona maguta ndiĩkĩragĩrwo na nĩ ndoka. Wanjikũ, nĩ tũgũ support, nĩ tũgũ support, nĩ tũgũ support gũthiĩ na mbere. Haha twĩna my wife, wa Mũratha aranjĩra atĩ nĩ mama ya gwakwa na ndarega. Nĩ tũgũ support na twambĩrĩria na ngiri 50 mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrarutĩte ingĩ na no tũkũruta kĩ ingĩ. Asante sana, thank you, thank you. Thank you, thank you. Dr. Wamboi, sanitizer please. Hey, de sanitizer gire haha rĩ niĩ. Niĩ mwene. Niĩ mwenyewe. Thank you. Wakiri Kagucia, speaker witũ na mũtumia waku. Ndagĩtarĩ wa njiko nĩ akenio mũno nĩ kuona mũtumia wa speaker, na anjia kũgĩa na admiration, na nĩ akena mũno nĩ ũhoro ũcio, na nĩ wega mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka gũ support. Ngai amũrathime mũno. Njetereire mũrĩkie gũka inyuothe, na mũndũ wothe wĩna fomu, ndeherai fomu icio. Karwĩmbo mũkũrinũ wĩna mũgambo mũnene kũngĩra. Ĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ aheo fomu, no ũtũcokerie fomu haha ũiyũrĩtie, kana wahũthĩra thimũ, kana wahũthĩra gũka haha na bahasha, nĩ wega ũrehe fomu icio haha harĩ Pastor JJ. Ĩ ĩ nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ hau hangĩ, na andũ matigathiĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrenga keki. Hena keki, hena keki tũkũrenga nĩ ũndũ wa foundation ĩno. Mũndũ wothe wĩna fomu, Nĩ andehere rĩu ambĩrĩrie fomu. kũrehe fomu. Nje kũnjokeria fomu. Thank Oh, you. yes. Thank you, ma'am. Reherai Bishop JJ Ngai ndakena mũno gũkuona. Yes. A wonderful lady. Ũkĩmũgeithagia mũndũ ũtarĩ wona Pastor JJ, Bishop JJ, rĩu ũke Ndehera fomu ũkĩmũgeithagia haha. please. Cokeria fomu rĩu. Oh yes. Ũtikĩte wega. Na andũ matigatige keki. Kwĩna keki na kwĩna ũcũrũ. Ĩĩ, no nginya tũcirĩe na tũcinyue. Thank you, mheshimiwa wa Gatanga nĩ atũmana. God bless you. Asante sana. Wa karwĩmbo anĩrĩra atĩ Mpesa ya ĩkũrehe rĩtwa Edith Kĩgia, nĩgetha mũndũ agatuĩke confused. Mpesa ĩkũrehe rĩtwa Edith Kĩgia, nĩ ũyũ tũraheo haha nĩ Bishop. Ona rĩtwa Edith Kĩgia ũgatuĩke confused. Kasiaka ũyũ nĩwe waheire Dr. Wanjikũ gĩikaro kĩa mbere andĩkwo wĩra kwa Inoro, akĩmũhe accommodation ihinda rĩtangĩmenyeka ũrĩa rĩtariĩ. Thank you. Aya, aya, ndĩrenda gwĩta amemerekia a Inoro haha nĩgetha tũhũrwo mbica. Amemerekia a Inoro kai, please, tũhũrwo mbica ĩmwe haha na Wanjikũ. Yes. Ndamũthaitha, na andũ acio angĩ othe ashas, mwĩtĩkĩre kũndogotera fomu ici mũkĩndehagĩra, nĩgetha fomu ici icoke na nake Dr. Keficho. Nĩ ngwenda warĩrie andũ aya ciugo igĩrĩ tu. Thank you. Ĩyo nĩ mbica ya ndungata cia Ngai. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Na mũtigathiĩ wa mũratha nĩ aroka hagũtinithia keki. Yes. No nĩ ngwenda ndagĩka ĩmwe tu, ĩmwe tu, Dr. Keficho, warĩrie andũ aya ndagĩka ĩmwe tu gũtanatuka, nĩgetha tũtinie keki. Nĩ njũĩ mũndũ mũgĩ, you are a teacher, you know how to go about this. Just a short minute. Amemerekia ainoro kai haha, we are waiting for you kindly. Arĩa marĩ gũkũ, Edith, I mean, Sanitizer. sorry, mũturi wa mũirũ Fidelis Dirito wa Ihora and the rest, Dr. Kinuthia Njenga, ĩtĩkĩrai gũka na haha, Jeff Kuria Karwebo, asanti. No meanwhile, kaira mũke, reke tũgeithio nĩ Dr. Kificho. Thank you very much, Dr. Mũteng'eri atĩ Bishop JJ Gitahi. I want first of all to thank the Almighty and of course to thank Madam Edith Wanjiku Gitonga, the head of radio, for this wonderful day and function that she has actually made it possible. We want to congratulate you and at the same time recognize all those people who have come, including the clergy and more so, Bishop Gitahi, who is my good friend, Bishop Moiro and the rest. I also want to recognize those other people that we normally meet at Nolo FM, Dr. Bada Mwangi, Dr. Amulatha as well. Now, and the latest one, who is Dr. Edith here with me. Thank you so much, Madam Dr. Edith Wanjiku. We pray that God is going to take you places. You have filed my application here. I've also said that I'll be partnering with you together with my company. And I also want to thank all those people who have attended this particular function. And in a very brief way, as I salute Mr. Waihora, the Vice Chancellor for King'ang'a, Kemoli and Kera University, I want to say this briefly, that it takes the hand of God for somebody to go to these levels that Wanjiku Gitonga has gone. It is not an ordinary thing, so I urge all those people who are here and listening to me that what Wanjiku Gitonga has done is actually what we call a game changer in people's lives. And as Bishop JJ has actually emphasized, service to mankind is service to God. So Wanjiku Gitonga, we thank God for you, and we pray that God may give you many more years to live to see what you have done to the community. And I'll say this now as a philosopher. It is not the container that defines the content, but the content defines the container. You have defined who you are, and we pray that God may take you to greater heights. And for those who are capable of supporting this particular foundation, the doors are open, and I believe Wanjiku Gitonga, you will enter into the Guinness Books of Records as a media journalist who took what we call helping humanity to greater heights. May God bless you. Amen. May you excel in life. Thank Thank you you. very much, Bishop. God bless you. God bless you. Mombi itikira guka haha Dr. Wanjiku rä raiguaga mä ngiuga mũmbi wa Kenya Power nĩ Slolana twathomire nake ũyũ nĩ mũcambĩki number one wahutia mũndũ twekire bachelor's degree nake tũkĩgraduatera Texas Dallas one day, so she is my classmate. Geithia andũ aya ndagĩka ĩmwe and say a word. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ niĩ mũmbi ũcio werwo twa graduatire hamwe na ndungata ĩno ya Ngai, ndĩ cambiki wa Inoro, ngathikĩrĩria mahunjio rũcinĩ, ngathikĩrĩria maũndũ mothe nĩgetha onani njanũke. Twerirwo nĩ Bishop JJ atĩ iron sharpens iron, koguo nani I've been sharpened. I wish you well, Inoro fraternity, wish you well, the foundation and everything. God bless you and keep you. Thank for the you. opportunity. Thank you. Ndikwenda kũiga aciari a Wanjikũ marũgamĩte baimũke mũheane kĩheo kĩanyu nĩgetha ndonye harĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao na nĩ ngwenda kuga okay, thank you very much. Thank you, ma'am. Ahũria mbica, capture that one. It's a great capture. Capture, please, capture. It's a great shot. Jehoshafati muthamaki nĩamakire nĩ ũndũ wa ita rĩrĩa rĩharĩirie kũhũrana na rũrĩrĩ. Thank you very much. Rwa Juda. Ngai amũrathime mũno. Tũtaneta andũ a Royal Media nĩgetha mamũgeithie in the mode of giving. DJ, shikilia tu kiasi tu, DJ. Most of the times na nĩ njũĩ wa mũratha nĩ ũyũ ũguo na ahunjia arĩa me haha nĩ moĩ mahinda maingĩ ithuĩ ahunjia nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ tũhunjagia giving, but most of the time ũgakora ithuĩ tũtina give. Dr. Kefisho, members here are, they are consulting loudly. Those members, they should consult silently. Honorable members, consult silently. Ngwendaga kuga ahunjia rĩngĩ nĩ twĩraga andũ magive magive na ithuĩ tũkaga kũ give, but niĩ hakwa ngĩũka and my wife kũrĩ ũndũ tũretĩkia Ngai nĩ ũndũ waguo. We wanted to sow a seed in your ministry, so we give 50,000 as a seed to you na as we start with, and we will support you. I, my church, I will even mobilize my church to be supporting you when you are reaching out. God bless you so much. Njĩtĩkĩria njĩte andũ aitũ a Inoro arĩa matekũgeithania, arĩa matekũgeithanĩtie, ũkai tu mũgeithanie. Simon Kibe nĩ ũkũgeithanĩtie, Governor 48 gĩtwambĩrĩrie. Cynthia Mwangi, Hot 96, please come. Ũrĩa ũtekũgĩte mweke wa kũgeithia andũ aya, ũka coke tũhũrwo mbica twĩ hamwe. Governor. Oi, nĩ atĩa? Nĩ ndamũgeithia inyuothe andũ a nyũmba, mũrĩ ega? Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kana gavana wa Ngogoyo. Tũrutaga wĩra na Indĩthi na Indĩthi, nĩ ndagũsapoti mũno maũndũ-inĩ maya ũreka. Ndakũmenyire wĩ kairĩtu kanini, wanjĩrĩrie kũrĩa kwa kwandĩka matangatho na Ngai agĩkũrathima ũkĩneneha nginya ũgĩkinya gĩkĩro kĩu ũkinyĩte. Na tondũ we nĩwe mũnene wakwa rĩ, mũcara wakwa wa mĩeri 6 rĩ, nĩ ndanengera Wanjiku Gitonga Foundation. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Thank you, Governor 48 Kamau wa Kang'ethe. Angĩkorwo harĩ ũngĩ ũtekũgeithanĩtie, ũka tu. Ah, aha. Yeah. Thank you. Nĩ mwageithĩka Inoro hwainĩ. Wanjikũ wa Gĩtonga kũrugũria mũbango wa gũteithagia andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, gwĩkĩra hinya wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe, ndĩmũrehagĩra njera-inĩ citũ na wathire kũ he mũndũ ũrĩte haha aya. Ĩ, ũhoro wanyu, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mũnini mũno kwa Inoro. O ndore ndore gakĩrĩa harĩa kamera-inĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ mwanake ũrĩa mũnini mũno kwa Inooro na ngĩthomaga mohoro na tũgĩkinyaga tũkoretwo tũkĩ encourage mũnene witũ nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno akĩambĩrĩirie. Asanteni sana, mũrathimwo nĩ Ngai. Asante. Thank you Ng'ang'a, God bless you. Ũcio nĩ wa mohoro. Ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, geithia andũ acio na njĩra nguhĩ. Eh, nĩ gũkuhĩhia mũtungatĩrie na niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe na ndutanaga ũhoro wa ndawa na ũciari na andũ mongerere ciana. Eh, nĩ ndanyita eh, tiga kũnjogotha. Tũkoragwo eh, na ndagĩtarĩ na mũtumia wĩ haha wĩtagwo Wambũi wa Mũturi. Rĩu rĩ, niĩ nĩ nda support foundation mũno. Ĩ, ũka nawe ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩngĩ haha thiũrũrũkĩirio nĩ marĩgĩtarĩ, mũngĩona ngĩthecwo cindano mũtikandeithĩrĩrie. Eh, niĩ ndĩraciraga na atumia aya tũkĩũrania atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgũtwara Wanjikũ Gĩtonga Foundation overseas, ũrĩa tũngĩthiĩ tũtware foundation ĩno kũndũ ta America, na nĩ twagũtũma we mũtungatĩri bishop, ũrĩa foundation ĩno ĩgĩkinya America, ũrĩa foundation ĩno ĩgĩkinya Britain, ũrĩa foundation ĩno ĩgĩthiĩ Australia, na tondũ tũretia indo cia andũ arĩa mataiguaga kana matonagwo ta mangĩhota rĩ, ona tũngĩhota gũtwara kamwe kana twĩrĩ na kũu mathome macoke ma support foundation nĩ gĩkeno gitũ. Thank Let us you. take Wanjikũ Gĩtonga Foundation out of Africa. Thank you daktari. Thank you daktari. Okai arĩa matekũgeithanĩtie angĩ Fidelis, nĩ tũhũthĩre ndagĩka ĩmwe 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 nĩgetha tũ save time. Geithania tu mami witũ. Niĩ njĩtagwo Bertha wa Gaitho, Mrs Gaitho. Andũ arĩa angĩ manjiguaga manjiguaga ngĩaria ũhoro wa ihoto cia atumia a ndigwa, na rĩu noguo ngũthiĩ na mbere na kuga atĩ Wanjikũ nĩ weka wega, nĩ watũ join thĩinĩ wa kũrutĩra community wĩra nĩgetha Ngai agatũhe muoyo. Thank you very much. Congratulations. Thank you, thank you. Fidelis, please, 1 minute. Asante sana. God is good. All the time. And all the time. God is good. Niĩ no gũ congratulate Dr. Wanjikũ Gĩtonga na ndakuona niĩ nyonaga o Ngai mũtheri tondũ he mũini ũrainire ũrauga God is a protocol breaker and indeed he is. Na ngwĩre congratulations on your new calling because it's a calling na Edith ndũkanatige Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mũnene. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a na ũyũ nĩ mũnene wakwa. Asante. Na itanaima haha kambuni itũ nĩ nene na tũkĩrĩ ona andũ angĩ madiva makĩ reke moke megwete. Judy Kimeu, please. Judy Kimeu. Harĩa ũrĩ Judy Kimeu, please kuja. Hi, my name is Cynthia Mwangi from Hot 96. And I want to tell you, we are honestly so proud of you. You've done an amazing job. You've done a fantastic job, and never be afraid to call on us. Anytime you need us, just let us know. We will come, and that is from me and the entire team at Hot 96. Job well done. Congratulations. Thank you. Nĩ ũndũ arĩa matanaigua ũrĩa auga, auga andũ meyandĩkithie woi wa kura na mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ etĩke kwĩyandĩkithia gĩthurano nĩ kĩ hakuhĩ. Thank you. Thank you. Nĩ gũtaũra nĩguo werwo Wanjikũ ndũgaikare ũtarĩ kura kĩ hakuhĩ. Thank you. Good evening. My name is Mary Ndulili, and I used to be part of this wonderful team, and I used to work closely with Edith. I want to say congratulations, Edith. This is a big step. Like Fidelis amesema, this is God. Congratulations, and we wish you nothing but the best. Thank you. Tucoke haha Ndiritu, please itikira uke ugeithie andu aya. Mheshimiwa Ndiritu Waihura, kindly salimia hawa watu, utafurahi kukuona. Ucio niwe Mheshimiwa Ndiritu Waihura, our political analyst. Mwathani agocwo. God is good. Nĩkĩ ndĩrageithania we Bishop, andũ aya matirageithĩka. Mageithie kĩa hinya. Nĩ mũkũgeithĩka kĩa hinya. Mwathani agocwo. Amen. God is good All the time. All the time. God is good. Oh, kaĩ ũtanarugĩra andũ aya tondũ matarageithĩka ta andũ mena ũrugarĩ. Wanjikũ, congratulations nĩ atĩ gũkorwo ngĩtaranĩrio na arĩa moka kũ witness ngerenwa yaku ya gũtuĩka ndagĩtarĩ, o ũndũ ũmwe na ũira wa ũhoro wĩgiĩ foundation. Na tondũ tũkĩaragia Inooro mũno, koguo ndikwaria mũno nĩguo tũrerwo. No nĩ gũgũkinyĩria ngeithi cia andũ aya. Gaciĩ nĩ andũ mana ciringi 5,000, ndagĩtarĩ Kabata na ciringi 5,000, ndagĩtarĩ Mwenja ciringi 10,000, na mheshimiwa Kanini Kĩega ciringi 20,000. Ici nĩ mbeca cigana? Nĩ ndatarĩrwo warora thimũ yaku rĩ, nĩ gũcikora ho tondũ ndikĩrĩ mũndũ wa kũiya. Ngai amwĩke wega, tũcemanie thĩinĩ wa gũkĩara na kĩmũrĩ na ĩtuaga tũkĩrathime kairĩtu gaka atĩ tũtuĩke aira harĩ wĩra ũyũ ambĩrĩria, tũgatuĩka tũrarĩ aira thĩinĩ wa wĩra ũyũ wake wa Wanjikũ Gĩtonga Foundation. Thank you. Thank you very much. Wa Mũratha. Nĩndahĩgire ndagĩtarĩ Muno. No, Very na taingĩtuĩka ndagĩtarĩ. Muno muno muno. Tũtigatigwo na thutha. Tũgatigwo na thutha. Second round uko kwa, Asante sana. kwa list. Thank you. Good to see you, sir. Twina Reverend Njuguna na nigetha amugeithie ndagĩka ĩmwe. Reverend Njuguna wa Kayore, nĩ ngwenda wa Mũratha akorwo akĩharĩria na Miss Helen Mwangi na mũndũ wothe wĩna fomu ta ĩno anjokerie na namba ya Mpesa ndigũtiga gũkwĩra nĩ ĩrĩkũ, nĩ 0759 988 868. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ, mũndũ wothe ũretĩkia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ twĩtĩkĩtie, you sow a seed and na nĩ ũkũgetha maita 30, 60 na maita 100. Ĩtĩkĩra kũ sow a seed in this foundation, sow a seed in this great ministry, nake Ngai nĩ egũtũma ũgethe mwena ũngĩ. Reverend Njuguna, ndagĩka ĩmwe tu, wĩ mũhunjia nĩ ũyũ ũguo ugo hae bahasha yaku ikie hau ũheo fomu ũihũrie. Thank you very much. Mike no we nayo. We have the other mic. Thank you. Hũthĩra mic yo. God bless you. God bless you, Rev. Thank you. Mageithie ndagĩka ĩmwe tu wa Mũratha akorwo nake agĩthengerera harĩa keki ĩrĩ. Mwathani agocwo. Acheze kama yeye. Ũyũ nĩ Reverend Njuguna kuma kũrĩa Kayore kanitha-inĩ wa Jesus Healing Christian Church. Dr. Wanjiku. Haria urona Nderitu Aihura batĩtwo mena Fidelis na niho karwĩmbo mũkũrinĩ warĩ hena mask cia foundation niĩ ũrona tũrakwenderia ciringi 200, mask njega mũno, mask ya high quality na nĩ nyandĩke haha mwena Wanjikũ Njuguna ai Wanjikũ Gĩtonga Foundation. Ĩtĩkĩra kindly kuoya mask ĩyo, ndora tu nĩgetha wone nĩkĩ ndĩrakwĩrĩra. This mask yandĩkĩtwo Wanjikũ Gĩtonga Foundation ĩ harĩa rũgongo nĩ ciringi 200 tu, ti tondũ ndũngĩ afford cia 50 na cia kĩbaũ, no nĩ tondũ wa kwenda gũ support. We are just doing this for the support of this foundation. Ĩtĩkĩra tu gũthiĩ ũkĩgũraga ĩmwe kana igĩrĩ and God will bless you. Wa Mũratha, mi nataka kurudisha hii kikidunde kwako, kazi kwako sasa. Do it the know you how you know to do it best. Fomu no ngwenda gũthiĩ na mbere kũreherwo. DJ angusha kitu kama hicho. Asanti sana, na niĩ nĩ njũĩ ndahota kwaga mweke wa gũcoka haha rĩngĩ njuge thank you andũ a Royal Media. Certified Homes arĩa mauma one of our sponsors, Robert ũka ũrũgame haha tu. Andũ a Certified Homes, thank you mũno nĩ gũ-sponsor such a wonderful and auspicious occasion. This will be forever remarkable rĩrĩa tũrĩ these records of what you did today. Robert, thank you very much. Mwendagia mĩgũnda, mĩgũnda na nyũmba, ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ mwethagĩra andũ ũtũũro gũkũ thĩ, nake baba mwathani agathondeka gĩikaro igũrũ. Thank you very much. Thank you, Robert. Thĩinĩ wa list ya Wanjikũ Gĩtonga aya maretwo Certified Homes nĩo a mbere kũingĩra as list-inĩ ya corporation, marĩ a mbere as the sponsors. Koguo kamũtakĩka kaimbia karũhĩ kwa o ũguo kwa na ka a mbere gũteng'era kũrĩa mbere ti gũkoroka. Wow, thank you muno, Bishop, na nĩnjũĩ mathaa nĩ mathiũ. Ngwenda gũgũcokia ngatho nĩ mweke ũyũ tũhetwo ta Certified Homes Limited nĩgetha tũtuĩke andũ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ Wanjikũ Gĩtonga Foundation. Na toguo Bishop agweta na gĩtĩo nĩ atĩ ngwĩciria gũkinyanĩria na rĩu with the first corporate gũtuĩka partners, tondũ other than gũtuĩka sponsors na maũndũ ta macio, thabarĩ ĩno ya gũteithania, thabarĩ ĩno ya kũnyitana guoko, thabarĩ ĩno ya gũteithia ciana na andũ a mũthemba ũcio, ngwĩciria Nĩ twĩrutĩire gũtuĩka partners beyond today na tũracirie tũrauga makĩria ma ũmũthĩ nĩ kũrĩ na foundation mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ no kũguria twaguria maũndũ maingĩ nĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Aingĩ nĩ twoka na twakena na twaina, no maũndũ maingĩ nĩ marĩa tweranĩra mũthenya wa ũmũthĩ ta arata a Dr. Wanjiku. And therefore ngwenda gũcokia ngatho ngiuga atĩ Certified Homes Limited, we are committed to make sure Wanjiku Gitonga ena backup ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ arata individual ta ithuĩ na kuma kũrĩ corporate ta Certified Homes Limited. And therefore Ngai arathime foundation ĩno ona ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgĩkinyũkithia. Koguo Ngai amũrathime. Wanjiku, congratulations so much. Bishop. Thank you. God bless you, Roba. Ndenda ku appreciate Maono Lands nĩ ũndũ wa gũ sponsor this occasion na Brico Lands, Brico Homes, ona inyuĩ Brico Homes mũrutĩte wĩra mwega. We appreciate you. Thank you very much. Nacio Kamarete Belasi Developers, Belasi Developers, God bless you so much nĩ ũndũ wa gũ support Wanjiku Gitonga Foundation na Valentine Cakes. Ona nĩyo keki ĩrĩa tũrenda kũrĩa thaa ici tũhetwo nĩ Valentine Cakes. Those corporates nĩcio irũgamĩte na ithuĩ. Twambĩrĩirie na Certified Home, tũgathiĩ Mount Lands, tũgathiĩ Belasi, tũgathiĩ Brico, na rĩu ningĩ twĩna Valentine. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra wa bata mũno mũno, na nĩmona na ndirariganĩrwo ndera ũguo tondũ mwena ũcio ũngĩ ngĩkorwo ndĩmũmemerekia. Thank you very much. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ mwena wakwa, my boss, I'm honored to serve you and you know I love you so much and I acknowledge your calling. Thank you nĩ kũhe chance ya gũgũtungatĩra one day, and I'm looking forward for many occasions like this. Nĩ ndacokia ngatho. Rĩu kumana na hau ngũcokia studio mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ wa Mũratha, nĩgetha nake mwena ũrĩa ahote gũtindĩka. Wa Mũratha, kazi kwako. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ndũkĩngeithie ũguo please okorwo nĩ ũranyona. Thank you very much. Nĩ nyuma na kaũndũ ngwandĩkĩte geta speech yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ, no hihi maũndũ marĩa mothe ndĩrecirĩtie no njuge mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ndahotwo mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Na niĩ ngwenda kwambĩrĩria kuga thank you so much wa mbere kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo e mwĩhokeku ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka ĩyo ngoretwo njetereire. Ngwenda kũheana karũgano tu oro kanini tu na kaima o speech-inĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie form 4, nĩ ndatecekire mũno gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ngĩkinya handũ nginya ngĩkoma street-inĩ cia kũrĩa mwena wa Umoja. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwandĩkĩte nĩ nyonire andũ twatũraga nao kũrĩa Umoja magĩ comment tondũ nĩ mararirikana mathĩna marĩa ndagĩrĩire. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thutha wa mĩaka ĩyo kũndũ ndorũragia ndawa cia mĩtĩ, na mũndũ ũrorũria ndawa cia mĩtĩ Ngai no arĩkũririkana. Ndĩraririkanagia andũ ngamera ũrĩa ndaimaga estate ĩmwe ngathiĩ Korogoco, ngaima Korogoco ngathiĩ Dandora, bĩci ciothe gũtirĩ itoĩ thaa ici. No gũkorirwo kwĩna ũndũ ũcenjetie matũra macio, no ndigwĩciria he itũra gũkũ mũciĩ wa Nairobi itahotaga kana itahungurire ngĩendia ndawa icio. Kũndũ kũrĩa itonaga tũindo nĩ matũra ma Mariri, tondũ acio matihũthagĩra ndawa cia mĩtĩ. Matũra ma Riri makũroraga ũguo, makũroraga kuma mũtwe nginya thĩ, marora magakwaga tu. No ona kũhana oro ũguo, ũndũ ũrĩa ingiuga na ũrĩa njokagĩria Ngai ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ atĩ Ngai witũ nĩ etĩkĩrire kũndwarithia ikinya gwa ikinya kuma hĩndĩ ĩyo nginya harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũhũthĩra ciugo mũndũ ũgwĩtwo Fidelis Wang'ang'a agweta atĩ Ngai witũ nĩ abreakaga protocol. Korwo nĩ andũ aingĩ mangĩoririo, no ngorwo ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte, no nĩ tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩkinyũkithania naniĩ. We ũkire mũthenya wa ũmũthĩ, we ũni supportete. Ndĩreraga andũ arĩa tũkoretwo nao ngurubu-inĩ tũkĩambĩrĩria gũbanga igongona rĩrĩ, twethaga ciringi 400,000, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai witũ atũhe double, atũtripũrĩra, atũhũrĩra maita na maita matatũ ũndũ niĩ itarecirĩtie. Thank you so much. We wanoya kanya ga kũhoera ũkera Ngai ũndũ, thank you, thank you nĩ tondũ wa we wana ni encourage, ũkahe hinya nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Ngai wa mwakũrathime na gwĩke maũndũ mega. Niĩ ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte angĩkorwo ndianyitirwo guoko, na nĩkĩo naniĩ nĩ tondũ wa kũnyitwo guoko nĩ mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Na itanathiĩ na mbere, njoe kanya gakwa gũcokeria daddy na mami thank you so much. Aciari arĩa ndanona makĩrĩra tũkakoma tũtarĩte na tũgokĩra, no ngona kĩo kĩrĩa daddy na mami marĩ nakĩo gũtigĩrĩra atĩ niĩ na my sisters ithuothe nĩ twathoma. Mrs Helen Mwangi, my sister, our first born, Thank you so much, Helen. Nĩgetha njĩke ũtangathi, Helen witũ nĩwe wetĩkirie atĩ nĩ ndĩ kĩoneki. Mami oĩ ngatuĩka mwarimũ ũmwe mwega mũno, by the way, tondũ nake arĩ mwarimũ, koguo nĩendaga ngoya kĩoneki kĩu. No hĩndĩ ndathiaga kwĩ Helen, ndona andũ magĩthoma TV-inĩ, ma ngamũra niĩ no nyende gũtuĩka andũ ta arĩa. Na tondũ ndakĩrĩ o kairĩtu ũguo mũrona, ti hĩndĩ ndambĩrĩria kũrĩa, by the way, ũũ noguo ndũrĩte kuma ndĩ kairĩtu kanini. No rĩu tũirĩtu tũrĩa ndonaga nĩ tũirĩtu tũnini tũigana tũtũ twa shas twakwa, nĩ tũmĩrata twakwa mũno. Rĩu koguo nĩ ndonaga ta kĩoneki gĩakwa gĩtangĩka atĩa, gĩtangĩkinyĩra. No nĩ ndirikanaga Helen witũ na harĩa arĩ, ndũkĩrũgame kairĩtu ekũ ekũ ĩ keha, ũka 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 tu, ũka tu. Kairĩtu gaka nĩ getĩkirie atĩ niĩ no nduĩke mũtangathi na gakĩndehe gũkũ. Nako nĩ karĩ version yako ya rũgano, no niĩ ngũheana rwakwa. Gaka nĩko getĩkirie atĩ niĩ no nduĩke mũtangathi. Na tondũ gwitũ gũtiarĩ TV, yakwa ya mbere ndamĩoneire kahika kagĩa gwake ĩ. Rĩu kũu nĩkuo ndoneire kĩoneki kĩrĩkũ. Na Helen, reke ndĩmwĩre, aumanirie na niĩ gĩcagi. Ĩ nĩ twarĩ na mbeca? Tũtiarĩ, no nĩ twanengeretwo nĩ mami na dadi ngiri 13 tũthiĩ tũka apply anga teaching college. No tũkĩrana na Helen, we tũthiĩ Nairobi tũgethe thukuru. Na tũgĩetha thukuru na Helen. Tũtiarĩ na mbeca cia tamu ĩngĩ, by the way, cia semester ĩngĩ, twarĩ ona ĩmwe. No nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake, tondũ nguga nĩ wake, tondũ ndiakĩrĩ kanyamũ ĩ ũyũ, wĩtĩkio wake ũgĩtũma nginye harĩa nginyĩte. Thank you so much, my sisters Wambui na Wanjirũ. Thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ pillars thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Wanjirũ witũ nake nĩ mũndũ ũngĩ wa bata, tondũ Wanjirũ nake, Wanjirũ witũ nake angenagia mũno, tondũ Wanjirũ gũtirĩ hĩndĩ ũkamũhũrĩra thimũ age solution. Wanjirũ mwenda nĩ mahoya nĩ mũkũhoya, wamwĩra, "Niĩ Wanjirũ ndaigua mũtũrĩre ũyũ ũmboete ĩ," Wanjirũ agakwĩraga, "Ah, karĩ kĩndũ tige naguo." Ũyũ nake nĩ roho njuu. Wambui witũ, thank you very much ona nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Gwitũ tũciarĩtwo tũhana ũguo, na nĩ niĩ wa kĩhinga nda, no nĩ niĩ ndarĩire kũmakĩra. No githĩ ti kĩo kĩa mũndũ? Mũndũ aga gũkorwo na kĩo, githĩ ti hake? So anyway, thank you so much. God bless you. Ũnĩwe wa our first born, Helen Wambui, Wanjirũ, na niĩ nĩ niĩ kĩhinga nda. So thank you very much. Ngwendaga ku appreciate family yakwa. Thank you very much, Mr Gitonga. Thank you so much for your support over the years. May God bless you. Na kũrĩa ndathire kũrĩa mwena wa Embu, thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra, na Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũrata wakwa othe aruti a wĩra kwa Inoro, asanteni sana. Tũrĩhagwo nĩ kwaria, koguo no njarie na njarie. Ndagĩtarĩ Dr Kihara Kabiro, thank you very much for the support ihinda rĩu. Ngai wa mwakũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na ndarĩkia wa mũratha.